Akenya kuma ituri citiganite mathiete na mbere na gukaya thutha wa cikaro ciao na tabarira ingi cia uthii wa na mbere kuhumbirwo na guthukangio ni muiyuro wa mai riri mbura ithiete na mbere na kuura. Kaunti-ini ya Kiambu wadi-ini ya Kiumbura ni cungiriri ikuo cia andu atatu aria maremereirwo ni gwithara muiyuro uyu guku makiri ma andu makihingiririo nyumba-ini ciao. He mwanake wa kwira haria Dikan ni kuri angi eri kuratuika ni mehurukiire micii yao. Kuri andu angi me thibitari gwi ciana ci thibitari, kuri anake angi a thukuru me thibitari haria Warazo. Riu undu uyu ni undu wina kieha muno na ni undu kwenda urorwo muno kwanza ni thirikari ya Kiambu ya gavana wa Matangi. Ndanona mai maya rũĩ rũrũ kiuna no ndirĩ ndona ta maya nĩ mabunja rekodi tondũ gũtirĩ mai marĩ makinya Rento hĩndĩ ĩrĩa makorwo magĩkinya Njohero na Kĩnyamaru-inĩ. Nĩguo kũgitĩra ikuo makĩria ma abitha a mbirarũ nĩ mekinyire na kũnyitanĩra na andũ a wendi mwega mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia andũ arĩa mahingĩrĩirio nyũmba-inĩ ciao. Abitha ũyũ akĩonekana gũkua kairĩtu gaka gũkaruta ũgwati-inĩ. Tũtirĩ tũramenya namba ya andũ arĩa mahonoketio kuma twana tũnini no nĩ twamũkĩrĩte ta twana twa mĩeri 5 ũguo tũrĩa twarĩkia kũhonokio na ciana nini na atumia na athuri. Andũ aingĩ tũhonoketie makĩria ma andũ ta 20 ũguo. Ũmwe nĩwe tũkorire nĩ ahurũkĩte na ndigo na ciana nyinyi iria citangĩhotire kuma kũu. Aikari a Gĩthũrai gĩa 45 marĩ na mang'ũrĩ nĩ mahingire barabara ya Thika Super Highway makĩmenereria gwĩkururia gwa thirikari ya Kiambu na thirikari nene gũtũma ũteithio no ethambĩri na andũ a wendi mwega maiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa gũthara arĩa mauma ũgwati-inĩ. Oria gavana mũretĩkĩria atĩa andũ itonga ici cina haha ihingũrĩre ndemu tanda gũkũ gũikaraga nyamũ gũkũ nĩ nyamũ cikaraga andũ matirĩ na gwa gũthiĩ. Ũngĩrora ta rĩu haha tũraria ũhoro wa 3 square kilometers area ĩno tu ya Bosnia na andũ acio othe matiũĩ na kũrĩa marĩthiĩ. Nginya thaa ici kũrĩa tũtwarire ciana kuma ira citirĩ irarĩa kĩndũ. Mũiyũro ũyũ ningĩ nĩ ũgũmĩire aikari a Gĩthũrai 45 gĩcagi-inĩ kĩa Budalangi mĩciĩ kĩhumbĩrwo nĩ mũiyũro na gũtiga magana ma andũ matarĩ na gwa gũikara angĩ magĩkoma ngoroba-inĩ. Inabidi tuvuke huko juu tuombe palpa kulala. Pale kuna bridge imeenda na maji, hatujui tutaenda aje. Samaki zinatutembelea kwa nyumba, maji imeingia kwa nyumba. Maĩ nĩ makoretwo magĩtũ affect mũno no ndirĩ ndona maĩ ta maya nĩ maingĩ mũno. Ĩni rĩu niĩ kĩroko nyumire ndathiĩ wĩra gũtiuma na maĩ nyũmba no ngĩinũka maĩ marĩa mauma nyũmba nĩ mauma maingĩ mũno. Mĩhang'o ya gũthara andũ ningĩ nĩ ĩtabanirio matũũra matiganĩte gũkũ Nairobi ĩgĩtongorio nĩ Mathare, Mũkuru, Kwa Njega na Kwa Rumbe nĩ gatagatĩ ka matũũra mangĩ kũrĩa tũtarũ ningĩ tũkũhũthĩkaga. Babu vile vitu yote wewe ujenyakua uweke wapi? Yote unaangalia tu ikifunikwa na maji na hiyo ni mbaya. Hiyo haistahili hivyo. Pahali iko na serikali hakuistahili hivyo. This is a public shame. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga hathara nene nĩ yandĩkithirio aikari makĩonekana kwaga wĩki. Ũndũ ũrĩa ũhanĩkire kaunti-inĩ ya Machakos na Kajiado gũkũ namba ya ikuũ ĩkĩonekana gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Nĩ mbica ya kĩeha Akenya magĩthiĩ na mbere na kũhonokio kuma manyũmba-inĩ mao thutha wa mbura kũringa, ũndũ ũrĩa ũronekana gũthiĩ na mbere kuona mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kuura. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.